wasio na uwezo shule. That is compassion. Na tulipokuwa pale Gilgil, tukawaalika tukawaambia watembee kanisa letu, na wametembea leo. Kwa hivyo ningependa wasimame, hicho kikundi cha singles. Andu aya murona andu a Ngai, reke ndimwire aya othe haria hatiri mundu muhiku na hatiri mundu uhikanitie haria, na ndiũĩ thĩna wao nĩ ũrĩkũ. Wapi Mr. Mwangi? Ah, ako hapa. Ukai, kujeni. Na hawajakuja hivyo tu, wanajua ukitembea JCM lazima uguze moyo. Ai, kwani leo ilikuwa siku ya rangi gani? Kila mtu. Hawajakuja hivyo tu, ni watu wazuri. Walisema ah, uko hapa. Wakati tulikutana na wao, nilikuwa kufungua college ya Eunice. Huyu mama anaitwa Eunice huyu, na ni mshirika wetu wa JCM Gilgil. Ile college nilikuwa kufungua ni yake huyu. Ni mtu ambaye Mungu amebariki sana, na wakawa watu wazuri sana kwetu. Haya, kwani mpaka kuna wetu, si wewe ni wa huku? Haya, Wabrayo haugairie. Unajua huyu mama huyu mama huyu huyu tulikaa na yeye Nakuru miaka ngapi? Miaka 10. Na huyu alikuwa anaambiaga watu mi ni brother yake huyu Dungu. Huyu akoragwo na kibanda kia irio haria stage ya Nakuru 2NK. Na uma nĩ atĩ ingĩagire kwendia CD, mũtumia ũyũ aheaga irio na ndandĩhagia. Mũhũrĩre irũhĩ rwega. Igua aranjĩra, hey, kĩrute kĩndũ rĩu nĩ warathimirwo. Nyina Brian, Ngai akũrathime. Amen. Tondũ nĩ ũrĩ wagiria ndarĩre Amen. na ũkagiria ndindĩre. Ngai witũ akũrathime na ciana ciaku. Na warugagĩra QBE hĩndĩ ĩyo. Rĩu nĩwona nĩkĩo kwĩragwo ma ndũkanatindĩkanie mũndũ. Ndathiaga hawa Brayo akanjĩkĩrĩra ngima na nyeni na tũnyama twĩrĩ twĩkĩragwo haha mwena. Na Mwangi nĩ wa sister yake. No rĩu njũragia atĩrĩrĩ, Mwangi, ona inyuĩ mũigue nĩ mũrĩ thĩna. Ta rora ũyũ ũrĩa atherete ine. Mũndũ ta ũyũ rĩ, angĩoya mũndũ ta ũyũ, ta ũyũ rĩ, gũkorwo mwĩ cingo-inĩ ona inyuĩ nĩ ũtũrĩka. Tondũ rĩu mũndũ ta Mwangi rĩ, tuge for example, ta nyita ũyũ guoko, matiramachi. Hii chama, kiama gĩkĩ ni kama nitaimaliza. Ngũmũringithania erĩ erĩ haha arĩa mahanaine, na ndĩmũnyitithania ũhiki wa Jubilee haha. Mũtungatĩri, tulikuwa na wewe kule Ngong. Bwana yetu akubariki sana. May God bless you. Wow, taichukua. Amen. Rĩu rĩ, tondũ mũrĩ andũ ega, Rĩu haha rĩ, ta-inĩ ũyũ, ĩno thenya yothe na nduonagwo. Sasa ni nini mbaya na nyinyi? Ta-inĩ, mũthuri ta ũyũ. Ũyũ mũthuri ona takĩrĩ na wĩra mũnene tondũ kũrĩa nĩ arĩte, ũyũ no kuonia wendo tondũ mwĩrĩ nĩ eyetheire. Inyuĩ ũngĩ harĩa wĩna nderu ta Elias na miwani. Yaani ya mũtũraga mũceraga mwĩ macingo, gũtirĩ wĩriragĩria kũhura miwani iria na tissue. Lakini hawa ni watu wazuri kanisa. Nilipata wameketi, wanachukua watoto wa widows, wanapeleka college, makihutia ngoro yakwa muno. Na kwa hivyo kwa sababu ya masaa na vile muda ambavyo umeenda, tukuhe Mwangi atugeithie. Mwangi arĩkia gũtũgeithia, na rĩu gũkũ macingo Mwangi nĩ maingĩ, rĩu no ũthire na mothe. Mwangi amageithie na wametuletea unga mbiru mĩrongo ĩyo ĩtatũ. Simwapigie makofi mengine mazuri. Kwa hivyo hiyo unga hata haitaondoka hapo. Nikimaliza kuhubiri ni nyinyi tutapeana na nyinyi, na leo tutapea widows na 60 and above. Are we together? Widows and 60 and above, wao ndio watabeba chakula kupeleka nyumbani leo. Na inyuĩ nĩ inyuĩ mũgũka haha tũrute wĩra ũcio na inyuĩ nĩgetha mũigue ũrĩa njiguaga rĩrĩa ngũruta kana ngaruta wĩra ũyũ. Na ithuĩ JCM nĩ tũĩ gũcokia ngatho, nĩ twacokia ngatho mũno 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 Mwangi, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũcokanĩrĩria andũ aya, not only being singles but mũgatuĩka single with a cause, tondũ nĩ to nginya ũhike nĩguo Paũlũ oigire, na to nginya ũhikanie, ĩtiguo no gũkorwo mũnyitanĩte na mũgatuĩka a compassionate initiative, ũndũ ũcio nĩ mwega mũno. Na kwa hivyo nitawapatia nafasi Mwangi jo hapa usalimiane, introduce the group, juu ni wengi tu, uta introduce the whole group, alafu ndimuhe rwimbo ibungo ici, ĩtiguo ndimuhe rwimbo ibungo igĩrĩ bas, alafu turudishie our admin Njoroge James. Karibu. Huyu niwe, huyu niwe president, to nginya tuike president wa guthurwo, huyu niwe president wa masingo. Hi velo. Situakishiwe mic. Bishop Ben QBE, kiama gĩa kanitha ikiongozwa na wazee wa kanisa, wamama wa kanisa, Reverend Joy na kanitha wothe wa Mwathani. Ngai witũ arogocwo. Fanya hivi kama unaniona. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Harĩ arĩa matanjũĩ, njĩtagwo Mwangi. Ngĩhikania gũgĩcoka gũkĩrema, ngĩtwo Mwangi single father. Arĩa manyona TikTok, Facebook, nĩ niĩ njĩtagwo Mwangi single father, president wa singles. Bishop mbere nĩ kwamba gũkinyia ngeithi cia kairĩtu gakwa na kahĩĩ gakwa. Kanjĩrire ndoka ngũgeithie mũno, na he guka wĩho ũthwaga gũtũ nĩ kaneire kĩheo gĩake. Kanjĩrire ndoka nengere guka ũcio kĩheo, nĩ kamũneanĩire kĩheo. Njoke njuge, gũkorwo wĩ single ti atĩ tũtirĩ twahikania na tũtirĩ twahika. Andũ aya othe nĩ mahikanĩtie, nĩ mahikĩte, na ingĩ nĩ tũhikanĩtie, gũgakinya handũ gũkaritũha bishop, gũkarema. Athuri aya magatigĩrwo ciana ciao, ndĩ ũmwe kĩrĩa gĩ gitũ, nao atumia aya athuri magathiĩ na magatiga ciana ciao, na ithuĩ tũkĩnyitana hĩndĩ ĩrĩa tuonire atumia maũndũ marĩa maragerera na athuri maũndũ marĩa maragerera, tukiuga tũnyitane ta gĩkundi gĩa singles, single dad na single mothers. Andũ aya bishop nĩ andũ a bata mũno mũno na kanitha wa JCM, tondũ nĩ andũ makoretwo marũgamĩte na ngoro cia mweme thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ, ngoro ciao ikĩenda kũinama tũgacokanĩrĩra na ngoro ciao igatuĩka cia gũthiĩ na mbere. Ndĩrenda kuga athuri aya na atumia aya bishop wa mona ti andũ matarĩ indo ciao, mena indo ciao, kĩndũ matarĩ no mũndũ ũngĩmenda. Rĩu nĩkĩo ndamerire tũcemanie ũguo, Ngai angĩgũteithia thĩinĩ wa gĩkundi gitũ gĩa team kujiamini, ũkona mũndũ kuo, Ngai no Ngai tũgoka tũkagoca na tuge Ngai nĩ mwĩhokeku ũngĩkona mũthuri thĩinĩ wa gĩkundi gĩkĩ. No ĩyo tiyo thimu itũ, tikĩo kĩoneki gitũ ta team kujiamini. Team kujiamini nĩ gwĩkĩra na hinya nĩgetha tũhote kũrera ciana ta ũrĩa Mwangi areraga twana twake e wika akaingĩra riko agatũrugĩra. Ũguo noguo athuri aya mekaga na noguo atumia aya mekaga. Ũndũ ũcio tũgakenera Ngai mũno. Hĩndĩ ĩrĩa tũracemanirie nawe Bishop, nĩ tũrakwĩhoire na gĩtĩo kĩnene mũno twĩ kũrĩa mwena wa Girigiri atĩ no twende ta timu ĩno gũka kanitha-inĩ ũyũ nĩgetha tũke twethe Ngai. Hau ũndũ ũmwe ũngenagia mũno rĩrĩa ũrahunjia atĩ maguta marĩa mũndũ atĩĩte nĩ mamũrathimaga. Wĩira ũrĩa wĩ wa ma ngĩaria na singles aya Nĩ makoragwo matĩĩte maguta maku mũno na maguta ma kanitha ũyũ, na niĩ ndĩ ũmwe wao, ngakorwo ndĩmatĩĩte mũno tondũ nĩ ndĩramenya harĩa umĩte, ona twĩ kũrĩa Girigiri nginya Kikopĩ kanitha-inĩ witũ wa Idi, nĩgetha ũcoke ũkinye haha. Koguo njuge tũkire haha na muoroto ũmwe wa gwetha Ngai na ũtũhe kĩrathimo na gũkwĩhoya kũnene mũno, tondũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ ũũ noguo kanitha ũrĩa tũĩ ũtetagĩra singles, ũũ nowe bishop ũrĩa tũĩ ũtetagĩra singles. Rĩu rĩrĩa ndĩracũthĩrĩirie ndĩrona mũndũ ũrĩa tũtwaranaga meciria nake na mũndũ ũrĩa tũtwaranaga ũngai nake, ngĩona nĩ Bishop Ben, tondũ ndathikĩrĩria gũkũ rĩrĩa ndĩrarũgĩra ũguo nĩ nyonaga agĩcaĩra ngoro cia singles mũno mũno. Bishop, rĩrĩa tũrarĩ nawe ndĩrakwĩrire tene ũrahoyagĩra o single mothers, rĩu kwĩna single fathers na athuri acio nĩ aingĩ mũno mũno. Wĩke research tondũ nĩ njũĩ nĩ wĩ mwĩki research, wone athuri nĩ aingĩ mararera twana twao. Koguo nĩkĩo tũnyitanĩte gĩkundi gĩkĩ tũkagĩa na ngoro ya gũka nĩgetha tũmanĩrĩrie. Njoke njuge nĩ tũnyitĩtwo guoko nĩ andũ aigana ũna me haha. Bishop Unitec nĩ atũnyitĩte guoko na njĩra nene kũrĩa tũrarĩ, tondũ nowe watũmire tũkonana nawe. Na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Baria, athomagĩra athomaga gũkũ. Baria nĩ atũnyitaga guoko mũno na nĩ atũmagĩrĩria mũno. Twĩna kambuni ĩngĩ ĩho ĩtagwo Pangu, acio nao nĩ matũnyitaga guoko mũno, na ta ũrĩa ũtũrutĩte atĩ nĩ wega kũheanaga, kambuni ĩyo nĩ ĩhete singles ũmwe witũ mburoti, tũtigĩtio kũmwakĩra. Nĩ ngakũhoya ibati na nĩ njũĩ ndũkanyuma tũgĩakĩra mũtumia ũcio. Njoke njuge ona Mbaria nĩ aranjĩrire wega atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũgũcokanĩrĩra rĩngĩ nĩ egũka na nĩ ekũrũgama na single ũmwe. Njuge Mbaria akoragwo e witũ, nĩ my cousin. Njoke njuge twĩna kangũtharũka MP witũ, sorry, Martha nĩ mũrata waku mũno mũno mũno. Nĩ andũmire na njĩra ndoka ngũgeithie, na nĩ atũnengerire mũtu, atwĩra mwakinya kũu mũgeithie bishop, no mwĩre Girigiri no wĩra tũraruta. Koguo angenia mũno. Na njoke njuge bishop, thĩinĩ wa nja wa bũrũri twĩna members aingĩ mũno mũno mũno. Nĩ manjĩrire wona ndakinya kanitha ũyũ ngũgeithie na ngeithie kanitha wothe wa JCM, na nĩ tũkũrehetwo nĩ athuri angĩ bishop, ona akorwo ti singles. Ũmwe nĩ mũrata waku wĩtagwo Kĩarie Paparazzi, ndiũĩ harĩa arĩ, ageithanie na MC Kachari. Acio tũkire nao gũtũnyitĩrĩra tondũ nĩ matwendete o tawe. Koguo ngwenda kuga ndikwenda tũikare haha mũno nĩ tondũ wa mathaa. Athuri arĩa tũkoragwo nao kĩama-inĩ, arĩa me nja wa bũrũri, harĩ ũmwe ũratwĩrire, na tondũ nĩ ndĩĩte maguta ma JCM na nĩ ndĩĩte bishop, nĩ ngwenda mũnyitane ũguo mũrĩ. Etagwo Rose Wambui. Mũnyitane ũguo mũrĩ, mũndwarĩre ngoima ĩrĩa kĩndũ kĩ muoyo kĩgongona-inĩ kĩa JCM, na nĩ tũrehoka atĩ tũrutĩte kĩndũ kĩrĩa kĩ muoyo hamwe na irio cia aciari aitũ na kĩrĩa kĩngĩ twĩ nakĩo, nĩ tũĩ tũkiuma haha nĩ tũgũthiĩ wega na Ngai nĩ egũtũrathima. Bishop, twakwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno, tondũ ndingĩona time rĩngĩ ya kwaria, mweri wa November 29, na gĩtĩo kĩnene mũno mũno ndakwĩnyihĩria, ũgatuĩka mũgeni witũ. Tũgacemania ta team Kujiamini, mĩcemanio ĩrĩa twĩkaga ya singles kaunti-inĩ ya Naikuru. Nĩ ngũkũmenyithia kũrĩa tũgathiĩ. Ndakwĩhoya na andũ aya akwa na gĩtĩo kĩnene mũno. Mweri? Mweri 29 November. Ndung'u. Ĩĩ, nĩguo tũgacemania na nĩ twakwarika ũkarĩria kĩgomano gitũ na gĩtĩo kĩnene mũno mũno, tondũ nĩ tũkwendete na nĩ tũgũtĩĩte, na rĩrĩa warũgama kĩgongona-inĩ tũhoyagĩre mũno na ũhoere president ũyũ wa andũ aya hote kũmatwara ũrĩa ũtwaraga kanitha ũyũ. Ndikananyitwo nĩ merirĩria nyanjie kũrĩa ng'ondu ici na niĩ na niĩ ngaga kũmakinyia bũrũri wa kĩĩranĩro o ta ũrĩa Musa ekire. Ĩtiguo ũkĩhoya hoyagĩra ngarĩkia wega. Nĩ ũĩ magerio no maingĩ na nĩ wakĩona ũrĩa mathakarire. Ũguo njuge nĩ tũkũrũgama haha, nĩ tũkũrehe ngoima ĩno ĩta ng'ondu ya igongona. Ũcio nĩ ũmwe witũ wĩ bũrũri wa nja, koguo gĩtana ĩtanĩra andũ acio me bũrũri wa nja. Twĩ members 890 thĩinĩ wa Team Kujiamini. Na ndamwarika inyuothe, nĩ njũĩ gũkũ hakuhĩ 60% nĩ single, koguo nĩ ndamwarika inyuothe. Na kũrĩa mũtambo-inĩ wa TikTok njĩtagwo Mwangi Single Father, na Facebook no Mwangi Se Single Fathers. Na njuge, Bishop, gĩkundi gĩkĩ gĩthondekeirwo TikTok, ti andũ macemanirie handũ. Nĩ nyingĩra TikTok live, nĩho tũmenyanĩire na atumia aya akwa othe na athuri arĩa ndĩmetaga atumia akwa, tondũ ndamerire gĩthũri gĩkĩ nokĩo mangĩrĩrĩra kairia makona kĩrĩa gĩkĩa Kiao. Thank you mũno. Si tupigie Mwas makofi mazuri. Na deputy wakwa ageithanie tu na ndagĩka ĩmwe na gĩtĩo kĩnene. Amen. One.